ni acorete tattoo many years ago haha rose flower haogwo yari rose flower ari na kilo 1 something agicora acoka akinyiha akigia kilo 71 72 kiuma rose flower agatuĩkĩte kĩ yena terere tere na red direda kuga toro ni jwe torore kana mboga thũku yena terere o managu yeno wangena nini na kwani ulichora ingine juu ya ile yenye mimi najua najua ndakĩkĩra nguo ya mang'ere rĩngĩ acorire baba wao baba wa daktari ana kore kwa baba a very nice carols. Yes, then. Kahua carols. Nega daka ngongo. Wange mama. Gedi mama. Kaya no. Red went. Wange ni nini hii? Spinach. Terere. Kamogoka. Cabbage imeharibika. Lettuce. Agagetigwo egai. Amen. Wa video ĩno ya Muthoni wa Kĩrumba harĩa team Canjamũka ageni magĩtigĩtwo na ciũria mũno makĩrigwo hihi no Muthoni wa Kĩrumba arakĩaragĩrĩria no hakĩrĩ no ya gwĩtokaria akauga Muthoni tigaga maũndũ mangĩ Muthoni thimo akauga atĩrĩrĩ no ma baby top wĩ wana ateta terere nĩ tatu arakĩaragĩrĩria no nĩ ũhoro ũrĩa ũgĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere ũngĩgĩcora tatu gĩcokio hĩnje nyamũ nĩ gĩikaraga kaũndũ kangĩ ũkĩũria andũ marakĩũria hihi taũ ũguo Torin 05 akauga atĩrĩrĩ Muthoni ũrarĩrĩria ũ tatwerethere mũno agĩcoka agĩtheka mũno Mary Wambui akauga atĩrĩrĩ nĩma nĩ ũrĩ short waya Mama Boys akauga Muthoni we wĩ ngoma nyingĩ mũno nĩ andũ makĩrekereirie makundio-inĩ marĩkũ